Turega guthoma nawe haha. Oi kweli. Kwina amwe me thiini na kwi menja. Riu ndio Esther Passaris emwe no riko. No ni mubunge wa Nairobi. Arauga atiriri watho uyu arahariria. Na ndio niki watho uyu wabatithio wetwo Ruto. Aroiga atiriri ati guthondekwo ni kwa andu marikagira maandamano. Na mihaka ikirwo. Kwirwo maandamano marikagwo kuma hana guthie hana no gutire gukira hana ucio nundu wa mbere wa keri maandamano maya marikagwo thaa cigana na ni andu aigana marikoragwo maandamano ine nigetha borithi makerwo ni turatanya andu 500 maandamano maria tugeka Thursday kuma thaa 4 nginya thaa 7 na tugakorwo hana. Na ugachika atiriri kondu guku guthondekwo gwitwo demarcated kana kondu gwiko mwiko wa tene ne komenya demarcation ni kuga atia demarcation ni kuga ni kuria gwataririo ni kumurikagira maandamano na mihaka yekirwo ukorwo rugite jawako ni okuerwo makinya tariu marauga atiriri watho-ini uyu akorwo ni murenda gwika maandamano hakuhi na bunge ri murugamire mita 100 kuma ha bunge murutageta guthima mita 100 ri ni futi 300 kana kiharo kia mufira uthime kiharo kia mufira rore haria mundu akoragwo na kiharo kia mufira mwisho wona haria ri umenye ndungikira hau akoro ni thingira wa iregire ona hoguo taguo akoro ni ceceni-ini ya borithi ri taguo na akoro ni magoti-ini ri taguo na kundu kungi kuria ukoragwo gwi kugitire ni kuri kundu gukorwo kugitiirwo ndwagirire guthiora uguo taru ha thingira wa iregire etagwo State House ni akuhandikitwo ndungihura mbica na ni protected area hau ginya ngari ingithukira ho ati ngari ingithukira hau na ihenya muno yuko ehuritio ni eheragio na ihenya hau ti ha guthie ona gucutha cuthiriria ure kama naguo twendete gucuthia gutiri mundu endete gucuthiriria na guthia ngo ni mundu etitwo ni thiete kwa thabari o ithatu no ti thirikari eno iyo engire ndio kuratika mutaratara uyu mweru wa watho ri tondu rari ho bunge reto legislation ureto public order amendment bill ya 2025 ri nigaanitie a bunge ona legal experts na ruo wa Kenya na Kenya ni ngumwira Kenya thina witu ni uriku mundu aikagia kura kana aheanaga utaro wake kana akoragwo mubunge kuringana na muno ria ara support kuringana muno ria ngoro yake iri tarigo mwana wakwa we ndarudi wakire ko mwana wakwa we mwena wa kuregana na biro no ri ngurania mahitia mayo ngumihura muno akorwo ndi mwana wa gu support ri ngumenyita muno guoko riu tukero haha wona yahitukio tondu no ikihituke mundu ri okuna mawatho maria megukorwo thiini wa watho ucio fine ari huragwo ciringi 100 kana oho mieri 3 kuria kamiti Manyani King'ong'o kana Shimolatewa kana Kodere kana njera ya Naivasha no tondu andu maiga kwe mama gathiti no yandika ati watho ni wa kuhinyiriria arurungani ri murehi wa watho uyu werauga atia Esther Muthoni Passaris uria hariri watho uyu arauga this law is not meant to criminalize protests. Undu nduratua ni wekinae mundu kururungana. It's not meant to silence anyone. Oratua gukiria andu matikarurungana. But to bring order and protect people. Ni wakurehe mutaratara andu makirurungana nigetha ucoke kugitira andu aria mararungana aria matararungana. It's a measure to ensure protests are not hijacked by goons. Ningine watho gutuma kana ni watho kugiririria mikora kuingirira mirurungano na mirurungano itike ni yagia na kinae thiini. Ndire hagia na mutaratara ri niguo Esther Passaris arauga ri kouti kuhura democracy ni kugitira democracy Njoroge tuthie page 2 ni hodi Kamau he mwanake utari uroneka aretwo Diang'oi Kenyagia eko kuratuika atiriri niturambire turathoma muthenya wa ira no recap direka Kamau kuratuika atiriri turanire gatheti-ini ya ira Diang'oi Kenyagia gwake ni gwathirwo ni maabitha a borithi kuria Kino na magithie kuo na magikua laptop na thimu ciake igiri no araiga ati kumbe ndio mokire ri ndari kuo niguo maabitha a borithi maraiga ko nikio maraiga ati matiwe kuria ari riu ri munene wa borithi ici cia uthuthuria etagwo Mohamed Amin na munene wa borithi ciothe Kenya gwitwo Douglas Kanja marari muthenya wa ira makinya igoti-ini no matinathie Monday niguo Monday kwarire iyo niguo mari mathigoti no matiathire riu jaji araugire rucio Thursday rucio kana mwanake uyu atwarwo mukuo kana muoyo dead or alive na kwaga uguo nducio ndakenda kuigua drama atia kana muthigari muna woka handu-ini ha DCI kana muthigari muna woka handu-ini ha Kanja arenda umoke mbaũ-ini ni ndiroria atiriri na munjitekirie tu njurie kweri mundu no agwo o uguo mundu kari thigiriri atagikio muhuko
mundu no wagwo gwo thirikari ino kai kurathi atia bururi uyu Njoroge Ndiang'ui eko na kuratu karutirwo gwake kino kuria Kiambu na ati niwe wabangaga mutaratara wa maandamano ma Gen Z mahitia make ni mariko ona iko he mahitia ri ndagitoro igoti igoti rekiuga Ndiang'ui uria rutai Ndiang'ui kuria ari inyuĩ muwe kuria ari inyuĩ muhithete Ndiang'ui na uyu ri ni muratwikira kieha nona mirurungano ino yake gathiti rigwera igai Mr. Kinyagia, whose ex account etagwo Dagwin Didi is said to have played a role in mobilizing Kenyans for the June 25 Gen Z protest and is believed to have been abducted for sharing last Wednesday's protest timetable. Na gati katrere kile yake etagwo Dagwin Didi hali ex ruo na thirikari gutuma agie ngumo no kandu mara tarwe ni ramwe acha ni ndiro Ndiang'ui to page 6 Njoroge na he story gwenda kwa page ile tondu page ni rahutia mu Kenya wa kawaida na story no ri ina ruo ruingi muno he muire twetagwo Millicent Akinyi niki Akinyi Millicent Akinyi ri aramenyekire era kindu gitagwo ino ni cancer gwiciria na agikorwo ndahitia munjire etagwo ni tumor ena wibo wetagwo riri hydrochondriac lipoma a benign tumor made of fat cells. Benign agorira hetia ni kuri marigi na benign ndiramenya nire kwikoragwo ya cancer na ndagitari ni omoye ruko atikatriri andikitwo wira wa nyumba ni mundu mundu cio mwandikite ri akiriha mbeca iria ciothe ciagire kuriho cia mwaka mugima nigetha athia athinjwo uimbo cio weherio na agitoro thibitari ya Naivasha ti hamwe nginya hau akinya thibitari ya Naivasha ri akirwo atiriri ni SHA kana ni acio riu mageterire pre-authorization the tumor has not reached the threshold to be covered. Ate wibo waku ri mundu gitwo Akinyi ndukinyete handu wibu muno thi wambe weterere wibaibei nigetha ugathinjwo nigetha ugekirwo thini wa cover ya SHA tathikiriria it was small for SHA to cover. For it to be covered it must measure 3 by 3 centimeter. Millicent's tumor was 2 by 2 centimeter. Undu ucio kimarigithia mwandikani na mwandikwo wake makirigwa ati riu tukuinuka mucii tweterere uimbo unene hei ugikinya centimeter ici kana tuko gegutemwo gatari karaneneha makirigwo megwika atia ndikuongerera undu reke nginya tuthie hau tondu riri mwananchi ni akweta gwitwira kire gatuma njiga rugano ruu ri rwina ruo ruingi muno kwi mundu cio na niguo thigu tiratuika wakinya thibitari ukirihe mwaka andu marakiriha mwaka tondu ni iraruta wira no gwakorwo kwina andu angi me thibitari marahura nyamu ino ta imagine ukirwa ati nduguthinjwo atondo wibo waku timukinyaniru urendo wibaimberu urware makiria ene tothi page 6 yocio gima wa mwiri wa githenji ndukahiukirwo rucinde minister wa gima wa mwiri gwitwe Ndenduare ri aniriire akiuga atiriri tukumeta ati nas akatumete nas ni zira ugameta nathi ni tatandare twaria kuria ni nurses to weta nurse wa gweta nurse mundu thane kunya ni nurse nathi ni mutakatunda ka ona ndio ciathire ko nathi tituraga ni waririkana ni magomete hindi imwe na makirehe thina muingi muno na gugituika ni megwikara thi na makeria na thirikari na kuraga gituika ni mekurihwo mushara no marerwo atiriri ndugeterere mushara wa 2,260 o mweri weterere mushara ukurenji kuma 180 nginya 2,260 o mweri kuringana na kuria watumwo na tondu tene mararihagwo 46 ni maranegenire abitige taterera wa githenji tabio kinya hanini na magikena muno merwo guo makiugeriria makiuga ru ni uguo ni gwathie wega andu 1,000 na 147 aria maratumwo marita medical officer interns we no reke makigire marua ma appointment marua maria tuhego mundu andikwo wira mundu arakorire mushara ni 46 yo the basic salary riu icinge ciguru ri mundu kwamba heo 46 ici ngecigoro cikuringana na watumwo ku tondu ndungitumwo handu urainuka gwaku uriwo undu mwe na mundu ratumwo kundu takutugeta tabura bura kundu kuri uguo turo wa ruo no he kundu kwiruo uge ona ukirutira wira kuo riu othe mekwamba mahe o mundu ni wandiko na 46 riu nigetha cigakinya 180 ri hikuringana na watumwo ku the allowance structure includes hardship allowance
Kokomo, location specific housing allowance. Eni tondu taru mundu ikaraga Nairobi ndari hago ndu umwe house allowance na mundu wenyiri. Universal commuter allowance. Icio ikorwo iganainio. Emergency call allowance. And overtime payments. Some interns may also receive non-practice allowances if not engaged in clinical activities. Aiko ndugithondekanaga ri kuri hundu mwana mundu ukoragwo ni eno horo wa guthondekana. Riu uguo niguo makimenye uguo interns aya awira uyu wa nursing. Na mundu gitwo Kenya Medical Practitioners and Dentists Union's Deputy Secretary General Dennis Miskela araiga atiriri, this figure is not a flat rate. Udukagia to urihego ngiri 46 na urihego ngiri 260 gukuringana ndoigwa the figure is based on the location ogwa watariria where you working, how you will be paid appropriately. It follows civil servant pay grade. Ona kwa thirikari andũ marihagwo matirihago uguo. Marihagwo kuringana na ukamba heo basic salary, wacoka ru kongererwo njoherera na njoherera nganicio ciembia. Njoherera ri ticio igwituma mbeca cigakinya nginya ngirigana ria 80 hamwe na kuria wagitumwo. Arafu ni wega kumenya ati kuona atiriri ndungiandikwo mundu wa kwandikwo mweru ri ndaheagwo mucara ta wa andũ arĩa maikarangĩte wĩra-inĩ. Githĩ tiguo? Ĩtagwo job entry. Ni kuri entry ni kuri ru experience based. Uria uraikaranga uikarangite wira-ini promotion ira rathi ukionaga ni wega mwirage youth andu mandikagwa mawira maya atia mundu akayokorwo aterere guthi kwandikwo wira anetwo 300 kana 400 he mbeca iria mundu anjagio nacio na kamagona ithio twanjiriirio uguo mundu athia wagikuraga na kaingi mundu e munini ri maundu maingi ndukoragwo ukimamenya ona tungicoka miaka 20 tutanaandikwo ri hari meriria maria twari namo riu ni macenjirie uri rathie gikuraga no kahora maundu ni kahora ngwira ndanjirio na cigana mucara ura ndambiririo naguo ndigukwira ndaiga ndakwira ndukanjire ni tondu murenda ndimwire mwikira mutandao-ini page 7 ri ni ira minister wa githomo etagwo Julius Ogamba ni ararekereirie report ya arutwo aria mekuingira university kana mutaratara wa kuingira andu university arauga atiriri Migos Ogamba hari ciana 244,000 244,000 na 563 aria mekire kigeranio gia KCSE ni magire grade ya C+ ya kumahotithia guthie university kuthoma degree no hari ciana icio ciana 42,000 aria ni qualified guthie university matinaikia ihoya ria guthie university maraikirie ihoya ria guthie TVET college cia moko cia kothi cia moko mundu na C+ guthi na iguru wenda guthi kuruta gutuma ada guthi kuruta plumbing ona kothi cia moko cio marenda muno taru ona wira ungi uroyo muno ri ni wona wira uyu wa nurse taru KMTC ri cikuwete niraga space tondu wira wa nurse njoroge wina mbeca na ni muoneki take no niki nona kuria nginya ruraya kwina kindu kiretwo aging population na ruraya ni makoragwo mebangite ati mundu akinya miaka 70 kana 80 aria thia gikuraga ri ndaikaraga mucii mathia kuruta homes kuni mota gutikirwo kia maria ingi na magaikarania mahana-ini riu nurses ni marona maira mau ma caregiving na nursing uguo ri ruraya ruru tondu andu aingi ni akuru ri na youth ti aingi ri no gukinya handu tukoya migunda iyo ona mawira no ni ona tonga muingi makiria Europe maimire huko Africa maburi ma Africa ma Europe ri makirwo na kiria ni Africans matekurihwo sire aria matwaragwo gombo riu acio ni agu ngomi citu cia nyaririrwo muno cia turaku na ifoi no na ruraya barabara imwe onaga ciakitwo ri no na gukukira ati maginya mukombe mwake bara ni tondu ninyu ni gukomba murakomba na nio maramukombera by the way no barabara ciao ri ciakirwo ni ngomi citu tabara ici tuonaga Germany thaka ri kumwe koingi na Switzerland na Africa yothe itigo ndirakiwa ndu riu mundu mwiru no ngomi itu itondu ithuothe tukireirwo riu ri ni waigwa Nyandarua ni kwage university haya Nyandarua ni university Nyandarua University College ndiramenya haria gukorwo andu ndeciragiria ni haria Karau kana hari ogithi Njororoko ni ndiwe ni ha niguciriria ndiwe tatwira andu a Nyandarua ri university no yanyu njeru gukorwo ha irahingurwo mwaka uyu
University ya Nyandarua na University ya Kabarnet. University igire cirogero cia thirikari. Nona riu hau ni twakinyukia ikinya. Ndiu no wokire na riciria riri ria Nyandarua University. To ri ni riciria riega muno. Rigututeithia. That's riu thio Njoroge ni guthonga riu turathonga. Ithuĩ riu ni kumira turoimira andu a Nyandarua. Nona twareherwo university. Nero mwaka uyu na igukorwo ikinyitanira na University of Nairobi. Yeah. Okay. Haya. Riu ciana nyingĩ iria ugire atiriri cikwenda mawĩra maya ma moko. Na mawĩra ma moko ti moru. Nĩ wĩra mwega mũno wĩ mbeca take. Taru ni ndirakwira aiko kwa we niwe wĩyandĩkĩte wĩra wa moko. No na wĩra wa plumbing. Na ni ngwira andu gutiri wĩra wĩ mbeca ta wĩra wa plumbing. Gutiri nyumba ona ĩmwe ĩtarĩ tap. Gutiri nyumba ona ĩmwe rĩu ĩtarĩ na kĩoro iria irakorwo cia kĩrĩu. No nyende kũmera kaũndũ. Na ũnjĩtĩkĩrie tondũ nĩ ndĩmonete. Ndiwe plumbers na njohi uria me ndiwe ndogo yo yaumire ko plumbers na njohi plumber ingi batari akundi aingi au mundu ucio ni ukumuheira wa miberethi okaga heka cuba maikagia muhuko kanuthu etindagi koguo awaka nginya ni ariganirwo gicinga ge thitima-ini we heke gicinga kio macina ni wenda kio marokire nakio gicinga ndakio nda kio macina na kio miberethi akariganirwo ki na mwaki ukona agigikinya ndiwe wĩra ũcio na njohi nĩguo mwĩmbia nĩguo wĩra ũcio wĩmbia ndikanĩrwo akuna mbeca icio na ihenya nĩ ameria mũno nĩ akundi mũno mabundi ma maĩ ya koguo ucoke ũndũ ũcio ũngĩ mawĩra maya nĩ mendaga ũgebanga kaũndũ ũkagĩa na nduthi yaku kana gakari kanini ĩkũringana na ũhoti waku nĩgetha ũgakoragwo na harĩ ũrekĩra tuindo tuothe twa wĩra ti nĩ wĩtirwo wĩra kwa mũndũ ndũrĩangana kĩ atĩ ũgĩre no ti kĩna kĩu kĩragĩrwo nĩ kanuthu karathi kũgũrwo na harĩa rũturũ nĩ ndanyita na by the way ti plumbers aingĩ matakunda tũtigũthira nĩ othe no aingĩ nĩ arĩa makunda aingĩ nĩ akerũri na tiĩrĩ aya anyway tathi page 8 page 8 ni hogo thitondo wa page 8 tabatwa na mbica page 8 hena mbica ya muthamaki President William Ruto kuria bũrũri-inĩ wa Ngeretha na ira ni maracamanirie na rĩrĩ na Prime Minister wa Ngeretha etagwo Keir Starmer riu arari ku former colonizers riu maragira ni mekuhingura riu mabũrũri ma Ngũcia ni mariagwo ni ngomi Ngũcia thakame ya ngomi no imagiaga riu maragira ni mekuhingura mirango na gukorwo na kirene mawatho na gukorwo na matuhe mawira aya atiriri muthungu ni araigirira ni aratuhe 320 billion maundu maria gukorwo agika guku ni biashara ria turutaga nao o mwaka turutaga biashara na muthungu ya billion 320 na iratanyo ni riongererekaga o mwaka na 10% ni tukuruguria kiumia giki ndege direct cia guthiaga London Gatwick hatari kugera handu hagite gufikithia na Gatwick riu ni turigeragira ni kurikorwo na ndege ya Kenya ni yagirie kulaunchwo ndege ya Kenya Airways igathiaga direct Gatwick itari gucukithia nete kurugama handu hangi ni marigwithanirio horo wa riri mandu ma security na maundu matuge ona organized crime mandu makuria mai-ini riu aya tio matwathire guku athungu aya no reke njuge atiriri no na Ngeretha ni agi gukorwo gitura na ritho ritha tondu riri ithicio mokire guku makamba ongo ni mahandire kahua na macani ri ithicio tongo ciothe matiambire gucokia kwao muthungu wa Afrika ri muthungu uyu riu uyu ni muthungu ari Kenya ari Zambia Malawi Nigeria Ghana Uganda imatere githungu Uganda Zimbabwe nako kungi na South Africa ni taragwo tari Commonwealth ni taragwo ni Commonwealth ndina tari mukaburu wari kuu hema ni muthungu uyu ni uyu South Africa etiguo hatija mabũrũri mangĩ merĩ hihi matatũ guo twariganĩrwo Kenya Zambia Malawi Nigeria Ghana Uganda Zimbabwe South Africa Tanzania mathirwo nu Tanzania nyina tamaria Germany mbere magicoka magiuka nikio meri no Commonwealth gweciria nikio merigirwo ti Commonwealth acio ona ndionaga nona Tanzania matiendete muno maikũrũkaga mwena wa SADC matiendete Sekafa maikũrũkaga matiendete mwena wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika irathĩro ongorona mabũrũri ma mũthũngũ wa rĩrĩ meka ũndũ kamo maya ma mũthũngũ etiguo no ni athĩnirie ngomi citũ
Tia nyari ile vegetarian ile. Agukaito ni mari tungire. Na mamita nyakeru. Mamita. No nyona muthungu ona tigothia thire. Niki. Tahiro Uhuru wa bendera. No atwathaga ari okwao. Ari okwao no agucagia kiria. Tariu thia kwa thungu ate English tea. Kwe macani kuu. Magira guku. Eti guku moimaga. Mako ate kindu ndonire to ningithiete Ngeretha ari kindu kiao njui kiao ni grapes ni makuragiria grapes muno icio ni no tuindo tuinge magiraga Africa na nikionaga mundu guku bado kwa thungu matigirwo me migunda minene muno but anyway no ndiraigua kuruta wira Ngeretha ni gukorwo gwikwega ukiringithania na maburi ma na guku Arabu-ini tondu mundu angiona kanya ikorwo wi kurura na wina kanya ungitwitira mawira ni tuguka haya ukienda rib gathiti twambe turugame page 10 wega ina story ngire ina ndeto igire cirugongo na cikienda mwiro yeke tukuherugana uria ruhana wa mbere kwina watho wa igoti-ini ugiritie maafisa IEBC kana commissioners IEBC mehitithio ona thitha gwikirwo gathiti-ini ya thirikari ta maheo wira haya amudura petitioners ira matwarite cira igoti-ini marauga atiri na guthoma gathiti-ini unyite mwiroreri Doma. The petitioners argued that the nominations violated various constitutional provisions, such as the list of nominees failing to reflect Kenya's ethnic and regional diversity, as well as excluding persons with disability. Andu aria matwarite cira igoti-ini kana andu aria mahandite cira igoti-ini. Aria maratetia ki? Wamurani uyu. Kwihitithio. Kwihitithio guku kwa IEBC tiguo. Good. Maruga atiriri, andu aria maamurirwo gukorwo mari IEBC ri. Matogoretio ni chairman Erastus Ethekon ri. Kwamurwa kwao ni kwagararire icunje cigana na cia gigatiba ta wa mbere gukorwo ati mutirarora wa ndanduku wa nduriri cia guku bururi-ini wa Kenya ethnic balancing na bururi wa Kenya wi nduriri 46 commissioners ni igana Kamau ni mugwanja kana ni anana ni mugwanja andu ayo the maroka andu kenda othe ni kenda bururi wa Kenya uko na kabira 46 utakirite makonde haya macoka makauga atiriri mutiarorire regional diversity regional ni matura coast ukagwa mundu wa coast no wa north on provinces ni cio regions icio mutiarorire mugicoka andu aria me wathe ri na ni mwi wega fiu wathe ti kwire mwori mutiana mahekanya petitioners no mongerere makaiga atiri ati ndia gwekagwo interviews ri ati kuri amwe maskoire very poorly in the interviews andu amwe magire marks cia kabanga theci ni governor mucendu etagwo theci etagwo theci githeci githeci governor mucendu ndi muoy mucendu ndi muoy etagwo githeci mundu ucio agite bia muno riu ri no igua amwe magwire makigia theci ri cia kabanga ri ni oya turona nene ni oya marahirwo ira wa gutwikithia ithurano IEBC riu kwina mathina maya meri ona tuwete matatu mariko macio wambere rwa IEBC ri ina ithurano citari thondeke kundu kuingia muno haya ina pending bills citari ndihe ina delayed boundaries delimitation horo wigie mihaka haya igacoka ri mundu gwitwo Judge Kriegler mundu etagwo Judge Kriegler etagwo Kriegler Johan Kriegler umite kuria South Africa okire twarwa ri twarwa 207 ri niguo kire kurora twarwa niki augire atiriri tutigetie thiko 29 rĩrĩa twanjia gũtara miaka ĩrĩ before gĩthurano aigire kũngĩthondekwo kũringana na ũrĩa bũrũri wa Kenya andũ mendete macira rĩ na nĩ Kriegler waigire ũguo rĩ tũngĩhĩtia tũkorwo tũgĩthiĩ gĩthurano tũtarĩ na IEBC kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ rĩ kĩu gĩthurano gĩtigakorwo gĩ free and fair yani mĩeri 24 rĩu rĩ na tũtigetie mĩaka ĩrĩ rĩu tũtigetie thikũ 39 nĩgetha twanjia gũtara mĩaka ĩrĩ countdown ikorwo ya 2 years Njoroge wa Gĩthĩnji no ũyũ nĩ cira wa igoti-inĩ geke ne githurano giatigia thiko icio gitigetie mwathaka geke githurano ri taigwe mugekithio ni Umoja wa Mataifa taigwe Kamau going by our litigious nature kuringana na uria twendete macira this case will go all the way to the Supreme Court ciro yo karugamira igoti itogeru ria Supreme it may go until September 2027 oyo cira no thie nginya mweri wa kenda mwaka wa 2027 ya wakwa so the current administration will continue being in office in the absence of an election oguo na njira nguhi thirikari ino ikuo Njoroge ri ino ikuo ri utari IEBC mugeka githurano nake thirikari ino ikuo yarataku ri iguthie na mbere gukorwo i wabici tondu gutire githurano gigekwo
ni kama ndi arata thirikari-ini na andu matari thirikari-ini othe ni arata akwa tareke thomere ngiuta urendi gakorwo ndahitia. Yes. So the current administration will continue being in office in the absence of an election. Miario radio ni mundu gwitwo Moses Kuria uria ni President Ruto's economic advisor. Na nikio kuri gwete ni hotho tokaga githurano 2027 tondu ithuĩ twendete macira. The first thing twikaga mundu kama wathurwo atwika chairman wa ABC rucio mukaroka arari wa Azimio mwaroka githĩnjia kero arari ni wakena Dr. Kivisho kero ni wakena ni undu wa litigious nature uria akenya twendete macira gutiri twikagwo tukaiga ni mwega na ni ndona uria unguaga mecira-ini maku ati ndi wa Azimio Azimio ti andu they are people, they are Kenyans. In fact, mundu akwira undu muragia atiriri wero wa kunoka muri atiriri acio mari kuo ti andu ni andu. In fact, I will never even judge anyone depending on their religious, political and romantic side. Riu njoroge ri ndaigua kieha ni mugithaka inyuĩ gĩkĩ gĩthurano no mwĩkithio nĩ United Nations kirugamirwo nĩ mabũrũri ma nanja ni Umoja wa Mataifa gũkũ tondu gutiri hindi gukarehwo mundu a represent the whole country akoro wa region ciothe kenda ni nyanyai gutiri mukarehe mundu arugamire nduriri ciothe 44 gutingihotekeka gutiri mundu tagakorwo na karoro na gutire mundu gekirwo haria endwo ni andu othe na gutiri mundu kerwo haria age kaundu taru turokune gite kiu gutika nginya de primary agadekaga ana gwito nditeithi kuruka hau kianda ri kindikiri professor kindikika kindiki athiete kuri kamba-ini arahurire kambe-ini ciumia ithatu Professor Kithure Kindiki na akiuma kuu ri aratigire anina ngumo ya Kalonzo Kalonzo riu hatire kuri kamba-ini ndamakai niki Kalonzo ndari ateithia kwao ndari eka kaundu Kalonzo kwao ona atia igwe ndugu kuratika ona kugurira andu githeikia mutu he has kathomera gathi yarikite ndikero ni ndeto cia no ndaure ni gutaura Deputy President Kithure Kindiki may have failed to convince Wiper leader Kalonzo Musyoka to join President William Ruto's administration, but he has succeeded in exposing his soft underbelly. Professor Kindiki matuko macio athi kamba-ini ri no akorwo ndanahota kuiguithia Kalonzo oime kwa mung'ethaniro no ni aratuhithuririe maundu maingi muno maria Kalonzo atekite kwao ari ta mutongoria wa miaka mingi maundu maria agirwo gukorwo akite Njoroge niguo kana tiguo ndirakwira Kindiki arathire ku wiki ithatu and more than 100 MCAs from Kitui, Machakos and Makueni declared their readiness to work with Dr. Ruto during Professor Kindiki's tour. Makeria ma MCA igana rimwe akuma Kitui, Machakos na Makueni icio nĩ kaunti ithatu cia kamba-ini maraugire matikorũmĩrĩra Kalonzo mekubuata Kindiki mathie kwa President Ruto kuruta wĩra kuo kuria marona ũteithio na umithio we taigwe Kibwezi MP gwetwo Mwengi Mutuse ndangiriga muno Mwengi Mutuse arauga forget about the tribal talk about cousin riganĩrwo ine mĩario mũraigua kĩario ya kĩndũrĩrĩ ati cousin ati mũihua we and Kindiki are brothers ithuĩ na Kindiki tũrĩ ariũ a nyina ũmwe the three cousins to brothers niguo Mwengi Mutuse araugire mũmbunge wa Mavoko nĩ Mavoko nĩ haha Mavoko by the way ni haha kiria asti Mwengi Mutuse ni wa Kibwezi na kwa Mavoko ri Mavoko haha Mavoko MP Patrick Makau is among Mr. Musyoka's allies who have openly defied him. Haya Patrick Makau darenda kuigwa Gachagua thome ugitauraga the vocal politician strongly believes that Mr. Musyoka and the Ukambani voting bloc have nothing to gain from Mr. Gachagua ikabanira gotire kindu makona kakurathi atia ninge guku uguo niguo Makau aroigire you are a dictator riu no rero ni dictator ndoke tuthome tuigue no you are a dictator Naigua airado ikambani utie kindu mukona rigathe wa Gachagua hau you are a dictator I don't know what your followers see in you wewe mundu weko yuterwo na ndirarigwo niki andu aria makurumagirira monete hariwe I want to tell those following you to stop because you are a dangerous snake gwenda kwira andu aitwa ikamba-ini matigagukuhiririe ona hanini tondu we uhana nyokeria njuru Mr. Makau told the former DP turediwo nyokeria njuru itagwo atia etagwo Ndwira riu norerwo Ndwira we the former tuthome hau ndikerwo nini Mr. Makau arera the former DP yes inake we na arumiriri ya Makau ni marekire maandamano kuri Athi River to protest makira we to against Mr. Gachagua's disrespect of the MP
tondu Rigathi wa Gachagua kuratu kathire ikambaini akiagira mheshimiwa uyu gitio andu marekire maandamano tondu mutongoria wa kiama kia DCP ni arathie kundu atigaru matongoria na atongoria a Njoroge mena arumiriria mena andu mateithagia mena andu mateithĩtie niguo kana tiguo riu kuria Mavoko arumiriria mheshimiwa Makau maroimirire mareka maandamano macio nya mwingi MP we ugitwo Charles Nguna na wa Taita Taveta kam ugitwo John Bwire ona ni maraigire matikwenda guthi mwena ucio wa Musyoka ni mararia Musyoka note wa Musyoka ile arajire mwena wa Kalonzo mwena wa Gachagua ni maramweherera haya tondu wa irumicio irarumu atongoria mathuritwo. You have had Kalonzo telling me to go for good. I have gone. Ndathie kwa Ruto aratigirwo guo Kalonzo atindari kaundu kite kwao tigo guo he mundu uratigire kindu gitagwo thanks we wagging thanks wagging ni kugatia tukuga niki thanks wagging ni riri ni takugatia riri we tukuleta riri he madam uletwo Miss Jacqueline Kalenga a Wiper nominated MCA tiwo cioreria Kalonzo uranjirire thie ni ndathie riu ndagutiga after singing praises of Deputy President and President Ruto during one of the women's meeting. Riu Kalonzo aratigirwo ta mundu mwaure nguo MCA sigana rimwe ikambaini maragire matikuruta wira na mundu gwitwo Kalonzo na niwaigwa marerirwo atiriri hatie kindu magatunga Rigathi hau andu ikambaini ina ndeka mugwanja reke turikie nigetha ino horo tuthi page 12 tutikirikio guo ona montage giokonea page 12 ri hende to stathiraga uguo Njoroge igua page 12 Uhuru wa Kenyatta ri na aracokire Jubilee Nero Jubilee yani riu riu niwe party leader wa Jubilee andu aria mwete Jubilee na njira handu hari ukora kidogo hapa na pale haya na kio kiama kia Wiper ni kiracenjirio ritwa riu kiretwo Wiper Patriotic Front handu ha Wiper Democratic Movement riretwo Wiper Patriotic Front anige kuheo riri mweru nigetha gitwarane na uhoro uyu wikuo wa andu ethi riu tucoke kwa Jubilee Thini wa notisi ya igatheti-ini ya thirikari wabici ya mwandikithia wa ciama cia kiuteti ni arekerire mukonde ati Uhuru wa Kenyatta niwe mutongoria wa kiama kia Jubilee nao Aruna ake Jeremiah Kioni na David Murathe neo Secretary General na Deputy National Chairman respectively. Sabina Wanjiru wa Chege na kanini kega ni maraingatirwo riu acio tia Jubilee tio atongoria riu ni megutunyo ite ciao Sabina TMP nominated na kanini kega ni nominated na tondu mageretie kurehe ku thini wa Jubilee wineri ni aratako riu ni megutunyo ite ici ndioi ni marehete ku iyo yari ku thini wa Jubilee kuigata atongoria kiama Njoroge iyo yari ku igoti riracokeria cio riu mekwirana atia riu Jubilee moko-ini ma Uhuru wa Kenyatta Jeremiah Kioni na mheshimiwa David Murathe tuthi page 19 nondu wa montage page 19 hebo ndiradirikania South Africa ri nima yari rungu rwa makaburu nio Netherlands nio akuma kuria bũrũri wa Netherlands ti athungu acio icio ti muthungu Tell page 19. Page 19. The banning of Donyojero police station in Kinangop. Nyandarua. Page 19. Tondu muigua ndeto cia Nyandarua mkuga thani cia thira. Page 19. Banning of police station. Ona hau? Kuria gwitu Njoroge ri ni kuraiywo ng'ombe muno. Ndetete kwenya wathu kwa kijirani makina ngofu ni kuo muno ni kuraiywo ng'ombe. Andu maraia na igathinjwo ngai ku. Ng'ombe citu ikaga cia kuhingira nundu wa cia iria ri kina ngofu Karau na Nyandarua ni iraiywo muno. Kindu kiu kingi turagiona kio ri ni waru nundu wa exploitative brokers. Riu tugikiona wega tuigia ki ng'ombe. Riu ng'ombe ici na nicio tu cituheaga kanyamu kuria gwitu tutire migunda minene ri. Ng'ombe no iroke kaiyo na ni ng'ombe turagura mbeca nyingi tondu ng'ombe ria turagura mbeca nini ni 100,000 nginya 250 no aici maiya ri manyitwo mathi borithi ri twathi tugacina borithi nona tukaiyo ng'ombe na turagura nginya na roni ni maroni turoya kwaria ma niguo ng'ombe no wagura yoka yaiywo ya muici anyitwo ri tugathi tugacina borithi tukenda arekio tuguteithikira tuguteithio no atiriri taru meciria yo mutirenda borithi mateki ikinya kana murenda atia
kana nito diranyita uri rĩu atĩ nĩ kũnyarara thirikari. Mĩciria yo thigari iria ciothe ciahutanĩtie na ũici kũrĩa Kinangobu rĩ nĩ ciingatirwo nĩ ciaririo kũu kũhetũkĩra Mheshimiwa Faith Gitau Mami Mwega. Mami Mwega wa Nyandarua. Mami Mwega wa Nyandarua nĩ arutĩte wĩra biũ kũu. Mami Mwega tondũ na April 1 kama guo kĩgwetaga cia ũcio rĩ cia mũndũ gwĩtwo Mami Mwega rĩ Faith rĩ April 1 hĩndĩ ya Fool's Day kana April angry locals andũ arakaru mena matũkũ ya stormed Githabai police post makĩingĩra station ya borithi ya Githabai kwa Mũnga, forcibly took a livestock theft suspect makĩruta kĩahinya mũici wa ng'ombe from police custody kuma gwa borithi and stoned him to death. Makĩmohora mahiga agĩkua. Ng'ombe ici ciaiywo Njoroge rĩ they then raided and vandalized the local assistant county commissioner's office. Makĩingĩra wabici ya county commissioner munini wake na makĩmĩcina. Ng'ombe ici ciaiywo thikĩrĩria rĩu haha rĩ toiywo ng'ombe ici na nĩguo tũragũra goro na mathirĩ rĩ cirathĩnjwo nyama icio igatwarwo Thĩka Ngai Thĩka mũrarĩa nyama cia ng'ombe iria iraiywo Kinangobu ito nimekugererere ya mutito ikarehwo Kiambu tauni butchery cio ikũu mũrarĩa mangai ng'ombe citũ iraiywo ikarehwo Kiambu mũkarĩa igatwarwo Naivasha na igatwarwo Naikuru na iria ingĩ igatwarwo Nyanza na Western. Rĩu nĩ twamenya kũrĩa indo citũ irĩ. Mũndũ ũtongoragia arĩmi a kũrĩa ĩtagwo Nyandarua Farmers Mega Association chairperson etwo Sege wa Kahũni. Nĩ ndĩmwĩra na mũreha Sege wa Kahũni. Araiga atĩ o mweri o wiki gũtiraga ndatutumaitwo ng'ombe. Rĩu rĩ governor arauga atĩrĩrĩ describe the livestock theft crisis as a major blow to the local economy. Nĩ waigua wathi wagũra ng'ombe no ya iria 200,000 wagũra na nĩ rũni tuoya nigetha ukamage karia ukendie muone gya kĩrĩa na gya gwĩteithia mũciĩ mĩciĩ goke kaia ng'ombe ĩgathĩnjwo ĩgoke kendio Thĩka ĩgererio njĩrere ya mũtitũ ng'ombe ĩgathĩnjwo Njoroge mũgoka kũrĩa tumbukiza Kiambu tauni ng'ombe nĩ ciakũiywo ng'ombe ĩgathĩnjwo ĩgaikũrũkio harĩa Naivasha ingĩ ikatwarwo Naikuru. Ũhoro ũyũ wa nyama cia ng'ombe nĩ kwendwo ũrorwo ona ithĩnjĩro na kĩkira kĩndũ ng'ombe kamenyeka ati andũ a Nyandarua maraiga atĩrĩrĩ ũguo noguo Beniko yekirwo ĩkĩharagana tũkĩthira waru nayo nĩyo yo twĩ exploitative brokers nĩ kamũtangĩ twĩguĩra tha narĩ hanini narĩ twĩyũkĩrĩrie tume thĩna-inĩ o kanyamũ gothe twahutia tũgathũkĩrio mũtitige kũrĩa nyama cia ng'ombe cia kũiywo Thĩka nĩkuo thoko nene rĩ ya ng'ombe citũ. Tũrĩkĩrie hau tũkũrora ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ĩraria ũhoro wa blood money ĩraiga mbeca iria iraheanwo nĩ thirikari nĩ cia mbeca ciena moko mau mena thakame ma thirikari. Tũgũcokereria na thutha karĩa tarĩ kũraya. Good morning. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Atata amuru. Bema, muserana waso. Akorire mukodo mugoda. Ini, do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Gikonyore. Gikonyore Experience. Tugashanjamũrwo nĩ J Salim, Nyawera Siren na DJ Dibul na MC ni Auntie Jemima. Ate mwana meri agaswi. Mutikamuhe bebe gatiga kule. Sawa sawa kedukorore. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, chaka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika,
kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nikite na ore urahanika ti mwega no ciana igika mahitia ria kurumena kihoto gia guciruka ona mahitia maya riu no marogwo angikorwo Anuji na Anupama ni megwitikira uririkane atiriri twe mweri wa mugwanja na mweri uyu niguo barabara yarirwo ni guthima summit irajia gwakwo twarirwo irajia mweri wa mugwanja ititiguo gitwe hatu atiriri na tukirwo goko na miaka ino iri kuma rironi hari ari muru nginya Mau Summit irajia mweri wa mugwanja iyo ngumirumirira o muthenya ningi ndirenda yakwo ni yakuma Mombasa nginya Nairobi ndie na interest ko gutiri kondo ona kone kurugama ndingirugama ko oneno ya Nyandaro na reke ngwire barabara no hindire gako tikenduo ya kuma na Nairobi guthie Naikuru na Nakuru guo ni kahingura itura riu muno na njira nene muno anyway kwathakara kwagira muno igakorwo guguthi kuhanita tari town yothe kuma Nairobi nginya Moro guthie nyitanite kundu kwega na guthaka muno ngatheti no ri murarehe mbeca mundu wakua ira igatire gutukite kamutugo thirikari kambe koraga atiga kamutugo ru etukite unduire it is not a it's become a routine, almost a ritual. Thirikari no twena yo ri kwaja nitaki magongona igete mutugo wa kuraga thirikari no ikuo ikathia mutugo wa kuraga yoraga ri igacoka kana mahua na bia hatari kihoto na kurio cia imako tariu uhoro wa ica ikuhe ni wa jambeno ituretwo Boniface Mwangi wa Kariuki ahurirwo yari rithathi niki kiu arathirwo nakyo kibunuka ama maraiga ati ni ria ya rubber bullet whatever the case ni aragirwo moko-ini ma kwa hakuhe muno akiringo no na bicio ndiri yehera igitio eno ni weno kadeno no ndiri handu haramitura ni handu indwaru ni kada sawa sawa thutha wa thikũ 12 ri arakwira thibitari thirikari irauga atiriri tukuriha biru iyo Ojwang ri Ojwang agirirwo kwa mucie Homa Bay akireho Berethi nginya Nairobi muthenya umwe thutha ucio gwetuka ni akua family yao nginya ni yakeirwo nyumba mutumia yake akahekerwo ni kuheo wira na gwacoka gwatika ati kiria itagwatia ni mahetwo milioni 3 riu koguo ri ni ciretwo blood money niguo thirikari niguo gatheti iraga ati mbeca cio ni blood money no njurie no gukiuria ri uria mundu no arege kana ninge warega ni baba njoru thindi akwira atiriri gutire undu ugeka ukenie everyone gutire undu ugeka ukenie kila mundu anyita ni kama utondo riri family yo ri ni kuigwa ya hurwo maithori ya heo mbeca icio no kihoto kiao ni kihoto kia thigari iria cioragire mundu ucio ri nikio family irakinyira muno aya tariu reke tukia harero the government delivered 3 million million ici ithatu ri ndeciria tariria milioni 2 cia president nemo ya Raila etiguo ni mangiatwarirwo marege ni mangiugira matikwenda bia icio kiuria kingi family no ri ni tũronire gĩka eno ya Kariuki kiuga atiriri biro ni nene teithĩrĩria riu in fact mena biro ya makĩria ma milioni 3.5 minister araiga ni akũrĩha biro ĩyo riu ri marege niguo nani ndireyuria wega ni atia ni ndioi ni ndigeta gucokia nikio ni tũrĩũragio na ithuĩ mũkeyuria kiuria Tadi page 4 Joroge. This is NGCDF ni tukwaritie. Ati do kwenda macokete kuga atia. Ati ona story mwe ni murugaga standard. Story twariria nation na standard. Gathiti ni ciandikaga undu umwe. Tuticokagira undu gwikite atia. Ukwaritio ria githie page 6. Taru page 5 ri ni horo wa
blogger uleretwo Kenya Diang'ui tutia utariria wega fiona to tenderia gatheti-ini ya The Standard ya Nation the page 6 Njoroge ndurabatara gwetha validation page 6 ire nile twaria ndona mama leta Mwaura aretwo riri Mwaura uyu Isaac Mwaura aretwo atia spin doctor no kuratuika ni andu confused andu aya thirikari ni andu atukanire na muno muno ruhonge rwa gukinyaniria ndeto cia thirikari tondu mundu maraigo uyu ungi akaigo ona riu mundu akarigwa atiriri kindu kiretwo witikatia faith who speaks for President William Ruto's government no waragia ndeto cia thirikari ino ikuo tondu riri Njoroge ndeto cia thirikari cirario from the president's advisors advisors a thirikari ino ni a president tukimoya Moses Kuria ndei uria waragia githungu kia ruraya tagwo Professor Makau Mutua Makau Mutua haya ruacho ni advisor ni kwaria kwena president aides ni mararia aria mamukuhiriirie aria nguga tungetanie ta PA ta Faruk Kibet ni turaigwa makiaria cabinet secretary ni maragia kama tutingeka atiriri ta ndiragira US uria marutaga wira wao nona US ni kuri State House spokesperson White House sorry White House mundu rawaragia ndeto cia thingira wiregi wako haya tutingikorwo atiriri andu aya magakorwo maritio undu umwe cigakorwo ndeto cia thirikari rima from one source haya igwa andu ange mararia ma CS ni mararia ma thirikari ino andu ange no mararia ndeto cia thirikari ri allies from friendly opposition parties ukaigwa mundu ni wa mung'ethaniro no ni aragoca thirikari riu ke confusion kiu giothe gikarigithia atiriri no twagirwo kuigwa gituhe ndeto cia thirikari ta riu Mwaura githe tiwe spokesman Mwaura ni erega kwari uhoro wa sha hasura fadi ndari ti uhoro wa hasura fadi erirwo tumia kanua kau ni Duale na kirwo eritikiritio kwaria erirwo Tigo Duale ona ni araigire atiri Duale termed Mr. Mwaura's remarks as misleading and instead maintained that all Kenyans are entitled to share services as long as they make required payments. When regardless of the engagement with the Hustler Fund. Todo Mwaura na igete atiriri. Augete that the defaulters of the Hustlers Fund will be denied access to share. Riro tumia muno Mwaura. Ruo na spokesman wa thirikari urerwa kirene CS. Eyo hari muingi ira kindu gitagwo riri it risk breeding erosion of trust. Moses Kuria naniwe Ruto's senior economic advisor. Economic advisor mure murekera bia muhuko kiuria ni kiu erega kuga ate tutigakona ithurano tau nimwe mwario wa ABC creating confusion. No gwariga atia ni ure Kenya mendete magotire no kana mashirari no tuikore. By the I want to quote him, going by our litigious nature, this case will go all the way to Supreme Court. Taratarari duration ile tekaga igotine akayate there is a likelihood if we continue, so the current administration will continue being in office in the absence of an election. Kweka githurano tondu IBC tie kithe githurano akiari oguo ri ari nani advisor ri igutaurwo atia ona tigo miario yo ri igutaurwo atia by the ando hi maritie na president ngwireka undu uria tugaga communication ti uria ugaga ni uria andu ma understand haya Mwaura ri nerega kuga atiriri nona kihengere kiria kia muhuri wa thirikari government seal nerega kwari uhoro wa kihengere kiu uria kiumire kuria giakoragwo gigiuka wabici ya head of public service gwatuka kigire ukorwo guikara kwa office ya munene wa watho riro ndaramenya uria roiga yani ni thirikari ene haya page 7 ri kwina pressure page 7 President William Ruto ni aredo afute wira anene a borithi na nginya umwe wa matongoretio ni Murkomen tutanathie muthe wa Sabasaba haya he maandamano mangi maroka ma Sabasaba takuratika ni gukiana maandamano ma Sabasaba ni mande no roka ni akire mande na ni mande ru ninge twathie Sabasaba ikuratika atiriri na afute unao akuratika ati Murkomen athie anene a borithi ni undu wa ciko iria ciko cia andu kuragwo na cikuratika wanyitwo migwate no juga kaundu uga juga kaundu uga Murkomen ri Murkomen tene akoragwo ko tanoka guku kwa interior ni ndamwe senator wa he birogera ari atanoka interior farafara
Ona yeye ajitia kana fa. Ni athie kwa environment. Tumu acenjie. Huko huko kana herio biu. Kana ona ko thirikari nona ithinde yarehire mutahi waka gwe kwa urimi. Igere Matiang'i muhero uriko. Oyo wa by the Matiang'i re. Matiang'i re kenda karute naya. Matiang'i he kaundu gake karoka. Okay. He kaundu karoka kega ka Matiang'i. Koguo atigagetikire biro. Ndagetikire kia matindike. Meti miaka ere. Ndoronire Matiang'i theka. Mena gathani wa muco. Matiang'i ndakanyitanira na ona kaba interior cokio kindike. Guthure deputy ungi. Ndona gukunyitana. Agekiruta ciere. Agekwa deputy na akora interior. Bene kinde ni muruti wera. Taripeji 10. Kinde hawira ni muruti. Deputy isi cia Pasaris na muta soda cyo tigocokera tukuruka ukianda. Ona ni kurekia tukurekia na ici. Former deputy president witagwo Rigathi wa Gachagua araigire atiriri. President uka unyite. Uka? Unyite. Na wanyita gutongoria Mount Kenya ndejera. Iya. Ejere riko. Ni dioi. Arega, even if you imprison me, I'll give directions to Mount Kenya from Kamete Maximum Prison. Mount Kenya is done with you. Even if you kill me, I have mentored capable leaders to take over from me. Aragia madiko kuria ma nominated MCA witagwo Bethi wa hito kuria Kinagofu. Na nikuwa raigiri atiriri ikoroka haude hukiada. Hukiada nigetha tukeronere toci tune. Ikoroka fie tuone tukeronere toci turaria. Gachagua Dias Ruto. Arrest me. I will still lead Mount Kenya from jail. Inu ni Njoroge ndietikagia ni he maundu nyona tari ngoragwo kiro iroto-ini. Ni nyona ari mutaita tari toro ngoragwo. Yani Rigathi wa Gachagua ni mahitanirie na William Ruto. Jamba nino. Yani ni mauma ni wofio. Kamuga tucokia kuwe. Ni nyona tari guo. Ni he maundu ni nyona. Ona ya hurwo. Jamba ya rumwo. Ona ya cabio. Jamba nino. Ino. Inu ni he maundu itetekagia ni ndigawo niki kiathine na mbere haha. Ngai. Ikae ni mano. Ino othe ni nikiona ndi ndaguteka undu umwe ati tari matter of life and death. And things change. Ni ndimaroraga ni ngariguo niguo kana tiguo ati mati hamwe. Riu araugire anyitwo na andu mekumurumirira one njera. Hai. Kwani what happened? Nu wahiti yani niki hapana acha. Mubuga na Ivasha Jeni Kihara ario mathiko-ini macio araugire atiriri Ruto ni master wa kuhuthira na gute. Haya, tigo uguo Gachagua araigire atiriri ati strategy ya Ruto ni yari maandamano mariko ma Mweri 25 matuike ni Gachagua wa ma sponsete ananyitwo no ngari aranyitwo thiko kuma Mweri 25 guthite thiko cigana kuma Mweri 25 umuthe mweri cigana igire nicio ne thiko mugwanja wiki ni yathira riu araiga atiriri riu ningi thirikari irenda gwika atiriri to nerenda guthie ruraya arenda guthie US gwetha mbia ne mbia arathi gwetha ni gatheti oiga ati Rigathi arenda guthie US gwetha mbia cia riri nduthome hau wone kai Kodhoma gatheti reke thome by the way tathoma Gachagua is expected to tour the United States na andu mwiroragire gatheti mutikegeni kwanja ungeta konote kunenehia gatheti ya kuthome page column dathoma column 2 we macogete kwaria uria mekwenda makaiga ati niko hakwa twakete acha we kama we idio tutire hau. Haya, Gachagua is expected to tour the United States, the US, to meet the diaspora community with an intention of rallying support and funds. Nema ogu araiga niguo ndetikia to bankroll his anti-government campaigns. No githoma hau rathoma riu ni guthomaga paragraph ingi kurai ndicionaga tene ugitaura haru ngoragwo ritho rikange ngwoneta Gachagua athie kuheo mbia ni andu aria makoragwo US nigetha athie na mbere na kindu gitagwo anti-government campaigns ahote guthie na mbere kurumia thirikari riu ati riu ndeguthia ruraya ruu haya no waigua Gachagua araiga atiriri without his effort to mobilize Mount Kenya voters Ruto would never have made it to State House. Ugo niguo Gachagua arauga no mari riu moranirie ki andu aya moranirie ki na niguo twathiete wega ma turekerie hau niguo turathiete wega kiria turekerie hau tondu ndonire ndu toradwo toroyaga ka tribal angle
Njoroge nini tu ndagĩka ĩmwe Rigathĩ wa Gachagua nĩ Mũgĩkũyũ ĩtiguo William Ruto nĩ Mũkalenjin ĩtondũ mũndũ nĩ akĩrĩ kũrĩa oimĩte ũngĩrora Mũgĩkũyũ na Mũkalenjin rĩ twarie marĩ nĩ tũharanaga kuma 1992 nĩ tũharanaga mũno twaharana 92 twaharana 97 tuotu tutiaharanire twaharana makĩria 2007 etiguo kuma hau rĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ na William Ruto maikara thĩ moka na kĩhonia niguo kana tiguo tutiana harana rĩngĩ 2013 twathura Uhuru mena Ruto hatarĩ haranio 2017 twathura Uhuru mena Ruto tutekũharana 2022 twathura Rigathĩ wa Gachagua mena President Ruto tutekũharana etwarie ma nona nĩ tuhotete gũkorwo tutekũharana na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Kalenjin matukũ macio mothe effort yo yothe wĩra ũcio wothe wa matukũ mau mothe rĩ Njoroge rĩ ũkũrĩra thĩ kĩo kĩu gĩothe wĩra mũritũ wa Ruto nĩ atongoria tondũ ndĩronire kaũndũ gaka gake kĩũndũ gĩtarĩ kĩega Ruto arinjarie kĩrĩa mĩario mĩingĩ mũno yanatongorio kuma wa Mũtigairĩ Njenga wa Karume twathiaga kũrĩa Moro Kamatusa de kanini mũno Gen Z gwetha kĩo effort ya Mũgĩkũyũ na Mũkalenjin makorome hamwe nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrathikĩrĩria mũno Kamau ngũthikĩrĩirie mũno ngaigua tha nyingĩ mũno tondũ ndaiguire andũ angĩ makiuga atĩ nĩ Mũgĩkũyũ ũtarenda Mũkalenjin athane na atĩ Mũkalenjin nĩ athanire na atĩ Mũgĩkũyũ nĩ athanire mĩaka yake na akĩsupportwo nĩ Mũkalenjin ngaigua mũndũ ũngĩ akiuga atĩ karĩ o Gĩkũyũ mũndũ ũngĩ aingĩra hau no anyita tũmĩario we tũtarĩ twega itangĩenda tũthereme makĩria you're right so effort ĩno yothe wĩra wothe ũrutĩtwo kũtũnyitithania ĩ ũkũrĩra thĩ Gĩthĩka inyuothe mũrathondekera message wajuje ndakuona ticha Mwalimu Jago nĩ ndakuona Shiko Wangure Gĩthĩka haya Gĩthĩka Shiko Wangure mũndũ ũgĩtwo wamandĩka Kariobangi South na Dr. Kamau Alanet ndio kĩmwe marandĩka ndũmĩrĩri na reke ngwĩre bũrũri wa Kenya Kamau nona Mũgĩkũyũ nĩ agayũkanire Mũgĩkũyũ nĩ agayũkanirio kana nĩ agayũkanire kana nĩ kwĩyendera gwake nĩ agayũkanire either nĩ gũbocwo kwĩgayũkana kana nĩ agayũkanirie we mwenyewe kũrĩa Njoroge niĩ ndĩna tha nyingĩ mũno na nyũmba itũ ndĩna tha nyingĩ mũno ke tũcokererie tondũ montage nĩ ekĩrwo nĩ music under